tathikiriria mureka undu support ira ndiramwira shaitani ahaicirie Jesu kanitha-ini ta haria ndona kinyamo giki gia kanitha giki gicomoku hau kau niko gathuro mundu ka hekaru ino Jesu ahaicirio hau ni shaitani akirota koguo mundu we ringithanie thi mandiko marauga wega ni ugatumirwo raika makwaniririe ndukaringo kuguru ni higa ruga thi Jesu akirega muoroto wa shaitani wari uyu gutire mundu wina mwire na thakame ngigwa haria hone endaga Jesu akuire kanitha-ini o kuria hunjagia kurio iyo nigetha andu makiuma kanitha mamwagararage nake shaitani hau amwona meraga ucio muno kiwanyu ucio haria ona haria thirira na ukire gucuhana kanitha mundu ni mwegereri muno ona agucuhaga haria ni kumwiraga atige ucio morokia riu tondu ngoma ndagaguconorera kuria to iyo na ngoma ndagaguconorera haria utatamburitwo o haria utiirwo o haria wikirirwo hau niho akurehagira shame wagiukira rucini tonya ihingo kura muthenya waku riu kura Januari yaku kura February yaku kura March yaku thii ukurite miaka yaku otherwise no utindo kiuga mwaka ni waku no mwaka ngoma woire kemenya this lady is a very hard working lady mutumia muruti wira muno akioya mwaka waku akione ngigi 2018 akari na itono 2019 ada komene ngigi 2020 amena gira ihuruta na ciana kirio gaka ni kuruma ngai na wone ngai te muru no ni rotaro amenya dynamics cio ra guthiaga ni rotaro amenya dynamics ndakuhunjirie wega na ni ngwirite muthenya ni ukinyagirio ri ungi uhoro no tuko ni urehagira uyu ungi ndeto. Can I tell you something? Because I want to finish. Ere January ya bere Sunday ya bere I thank God. Tondu ndina thie muno ne thiko ithano tu. And here we are to possess our ears. Okigo mwaka ni waku abe ogure. Na gukura niki? What is redeeming? Ukaha masharia. Gokora ni o masaria we na bete eno na ne gomieda no ni wewe nayo you have owned it na todo gokuwa gotunye oguo thie nayo so ni otunyani for me to make it mine nene gera masaria kindo kingi guwe eno ko ni ko gokora. In another word, mami ni adiria broti to eno akiadia broti eno tuli anini tugituika kombori twana ne hatwa kora igai rito mami ne kwendia ndiri akenyua tweciria guikara thi na mugori tumwire atiriri mugundo ria wendeirio ni mami ne igai rito tunengere nake angitwira atia rehei gekori getha mukore ogodanyu riu ni tutikare the na brother cia kwa sana mureithi na buru turute kiria tukuruta tugikue gege kori tutwarire macaria tukore broti itu kou ni kuo gukura riria turakura marigithathi ni itega tuneanaga ria ngoima nigetha tweherie irigithathi nyumba yothe njeri tikanareo na maguta ni mubundithitio ni uhoro ucio ni pastor. But most of you mutio yugothi gukura kindu kigongona-ini. You don't know how to redeem your day. You don't know how to redeem your year. You don't know how to redeem your month. Mutio igongona. God bless you. God bless you. Mutio igongona. 1 Samuel chapter 1 verse number 1. Samueli wa mbere imwe muhari we imwe. Na riri kwari muthuri umwe wa itura ria Ramathaimu Sovimu ria bururi uria weire manyinge wa Efiraimu wetagwo Elikana muru wa Jerohamu wa Elihu muru wa Tohu wa Sufu Muefiriamu
nake nĩ arĩ na atumia erĩ, na ũmwe etagwo Hana, nake ũrĩa ũngĩ agetwo Penina. Penina nĩwe wakĩrĩ na ciana, no Hana ndarĩ na ciana. Nake mũthuri ũcio nĩ ambataga oimĩte itũũra rĩao. Tabotigĩrĩre hanini mũthuri. Kanitha ta ndorai. Ũyũ nĩ mũthuri wa itũũra rĩa Efraimu, bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, etagwo Elikana. Na arĩ na atumia erĩ. No ũmwe etagwo Penina, na ũcio ũngĩ Hana. Hana ndarĩ mwana, Penina arĩ na ciana kadhaa. No nĩwe mũthuri wao. Na mũciĩ nĩ kwarĩ ngũĩ. Nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ ũtaciaraga. Nĩarokĩrĩrwo mũno nĩ mũrue mũno. Atua gwĩta kana atũme nduka tondũ oĩ nĩ ka bamĩrĩ. Penina akauma hau nja akamũra ciara twaku. No ngĩmuona. No akorire ciana nĩ citũ tũmatũmage. Tuma wako. Hana akarĩra mũno. No maũndũ mau matiarĩ na thĩna he Elikana, tondũ Elikana kĩrĩa concentrataga nakĩo nĩ gũkũraga bamĩrĩ yake o mwaka. Rĩu tanjirie gũthoma hau mũthuri ũyũ. Nake mũthuri ũcio nĩ ambataga oimĩte itũũra rĩao mwaka o mwaka. Tathiĩ kahora pastor. Nake mũthuri ũyũ nĩ ambataga, tacũthĩrĩria haha, nĩ ambataga. I thank God tondũ hingo ciothe kĩgongona gĩkoragwo igũrũ. Nĩ kwambata brother. Atĩ nake nĩ ambataga. Tũthiĩ. Oimĩte itũũra rĩao mwaka o mwaka. Na ambataga mwaka o mwaka. No nyende wĩyũrie nĩkĩ? Why mwaka o mwaka? What do you think? Persistence. Ngwĩciria thiaga o mwaka o mwaka nĩ ũndũ wa persistence, tondũ kĩgongona ititigithagĩrio. Athiaga gũkombora kana gũkũra mwaka o mwaka, tondũ mwaka nĩ ũkaga na ũru waguo ũkinyĩrie ũrĩa ũngĩ. What do you think? Ambataga kĩgongona-inĩ, athiaga gũkũra mwaka wake, na ũkũragĩrwo kĩgongona-inĩ na kũruta igongona rĩake o mwaka. Athiaga o mwaka gũkũra ciana ciake na bamĩrĩ yake, tondũ o mwaka nĩ ũrĩ kĩrathimo kĩaguo. Can I tell you something? Andũ acio Ngai marauga ũrĩa kũrĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes chapter 7 verse number 14, Bible yugaga oru, mũthenya wa oru na wa wega, Ngai atũmire cierĩ itwaranage ũguo. Na nĩkĩo wonaga mũndũ kaingĩ atahagwo gwake kumĩte pati. Ona indo itarĩ thambie, auction ya mokaga. Indo itarĩ thambie. Auction ya moka. Rĩrĩa mũkenete mũno mũinĩte ũguo, ona mũndũ ainĩte ũguo. Rĩrĩa andũ mairĩte makenete ũkona gathimũ kagamba ũkona ainĩte ũguo. Akenete ũguo manatiga. Wegate. Ũkona ka message ũkona atiga kũina ũguo. Era ũinini. Ũkona tatano. Ngai, kona gucio mwe. Nini ngwamba gũthiĩ. Ndathi ona kinyagĩrwo na gũkũ. Tondũ timing ya ũru ĩtaimaga hĩndĩ ĩyo. Prime. Hĩndĩ ĩyo nĩro gathimũ gokaga mwana nĩ agwa na guoko nĩ ta gũcuhu. Nĩguo ka message kau gekugaga. Hĩndĩ ĩyo mũkenete ũguo. Ũkarigwo kana ũthiĩ na ngari yaku kana ta ĩgũikara. Gĩcira haica matatũ kana nĩ ĩgũikara. Ũgeciria ũteng'ere na magũrũ. Rĩrĩa ũrairio ũkĩona ka movie karĩa wendete mũno, nĩrĩo ũkĩragio na thimũ njũru karoko. Tĩ kwanyu kũraire ũna. Mamu wanyu ndarĩ ho. Baba wanyu e thibitarĩ. Tũrairio ũtukũ tũgĩthiĩ na bara. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũkenu mũno. Kwĩ mũthenya ndĩrakenete mũno ndĩ handũ. Ndĩrahũrĩrwo thimũ atĩ ndegwa yakwa nĩ yakua. Rĩrĩa ũkenete biũ. Ndegwa ĩkahurũka. So what do you do? No nginya wĩrute mwaka kwambataga. Thiĩ na mbere gũthoma mũndũ wa Ngai. Verse 3.
nake muthuri ucio ni ambataga oimite itura riao mwaka o mwaka agathie Shilo kuinamirira Jehova munene wa ita amuhoe na amurutire igongona. Abotige macari baigwa maundu maigana ambataga ageka atia nigetha athaithe Ngai wa akainamirira Jehova amuhoe na arute igongona. maundu maigana Miriam ainamirire Jehova amuhoe arute igongona. Ndenda gutiga no anyita giteta eke atia ainamirire Jehova amuhoe arute igongona. Riu eje itakwirite ainamirire Jehova amuhoe na arute igongona. Oguo niguo mwaka okuragwo simple atia eke atia Zaweri ainamirire Jehova amuhoe na arute igongona. mundu wothe ni auge ainamirire Jehova amuhoe amuhoe na arute igongona. atia eke atia Madam Bishop ainamirire Jehova na amuhoe na arute igongona. atia eke atia mundu wetwa ainamirire Jehova amuhoe arikia kuhoya mau mothe anyitithanie na igongona. Oh, wonderful. atia eke atia Jane atia eke atia arute oh mwathani ririkana Jane buka Jane asubuhi hii atia eke atia ainamirire Jehova amuhoe acoke arute igongona. aha wonderful. Bwana Richard atia eke atia ainamirire Jehova amuhoe acoke anyitithanie na igongona. aha wonderful. maundu maigana kenyone kana nginya security manyitaga Frank atia areka atia ainamirire Jehova amuhoe acoke arute igongona. rekei ndimwire ungikenda kuwini mwaka urute gwa itono na kwa ndahi o mwaka ambataga Shilo ogoko kainamirira Jehova. Kuinamirira means surrender. That means surrender. Na kuringana na watho wa Commonwealth ugaga ongeringa mundu ethi wagirire kuragwo. You should not kill somebody who is down. Utokiro hana pastor munithia haturwe kana na Frank uyu bouncer ndimwigerere tu tondu kuu ni kwigerera ndimwigerere tu tondu kora ngumuthondeka anguthe ngwethi ndagiriire ndithi kungutha muthigari ungioya moko uguo ndagire gugushuti. Ona thiini wa America makwiraga throw makonaga keromeraga mundu throw your weapon down ugaikia mucingathi your hands up ukoya moko maka make sure nduri kindu. Undu wa gatatu put your hands back face the wall ugaruke oikare muruthingo-ini moko me thutha no thio waku ruthingo-ini. Riu no wamenekera moko na no wamoni you are not ready for war. Umenyi waku no waigathi ujuaji waku no waigathi urome waku no waigathi. Kindu kia mbere giatumaga Elikana ambate haria athiaga gwika a sign of surrender. Ona kana ni ati arekete Ngai ndangimuherithia. He have already surrendered. No punishment. Ongioya mushinga tha ici korwo wi muito witware borithi wire OCS I surrender this gun na ndikaiya ringi. Watho wa Kenya ni witikiritie akoreke uthie ndogiro kuhona mundu na kwa wiko kuna muici uke ngutware tha ici kwa OCS kia mumbi tuthie nawe na mucingia yaku tucokira tukoinuka nawe. You have surrendered. Matigithi gukunyitira kuu na tio megukuhitite wangekutafuta. That is the point of surrender. Surrender. Ainamirire Jehova arekia gu surrender na ni kwa bata koguo ekire maiguru koguo atagwate muthuri uyu tathomera tu Shilo agathie Shilo kuinamirira Jehova munene wa ita amuhoe na amurutire igongona. akambata Shilo niki tauga niki kwari tathina mbere hanini tunyite nao ariu a Eli Hofini na Finehasi nio mari athinjiri Ngai a Jehova kuo. Riu nyo muriaga mwina Shilo haha
na Gitahi wa Drokasi na Pastor Mureithi na Sir James na Buru nĩo marĩ athĩnjĩri kuo. That's very interesting. Hofini na Finehasi nĩo marĩ athĩnjĩri kuo. Koguo Eli okaga na atumia yake ona ndaramaka kana maroka makĩrumanaga. Hajari no mũciaru na no ũtarĩ mũciaru. Wemeraga nĩ kwambata. Mũthenya wa kĩgongona Eli akamokeria othe makambata akĩinaga mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere igĩtana njũkĩre thiĩ na andũ akwa othe tũkahohe na tũgathe Ngai ũkaĩ tũthiĩ ngoro yakwa ikenaga mũno nĩ ũngano andũ tathikĩrĩria haha mũndũ agĩthiĩ ciro ndatigĩndanagĩra nĩ ame nao reke Hana na Penina marumanage we wĩ mbere ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ikenaga mũno nĩ ũngano Eli arora thutha nĩ arona Penina agĩka ũũ no ndarathindanĩra nĩkĩ Penina arauga kwa njarĩra ciana hiũ hai matige nyina mũnini anga mũkũrũ tiai nakĩo hiũ hai nĩ Penina no Eli arora ũguo kauga mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre thiĩ ona makĩnegenaga andũ akwa ona makĩrumanaga ngũthi na othe tũkagohe na ona makĩrumanaga ithuĩ twathi na othe ona kwĩna mathĩna thutha niĩ ndoka na othe ona korwo tũtirĩte tuoka na momo ona kana mwaka ũcio nĩ tũrarwarire tuoka na mĩrimũ ĩyo ona kana tũrateng'erire mathirĩ tuoka na mathirĩ mau mothe tũkahoe na tũgoce Ngai. Ũguo nĩguo Eli ekaga ambagĩrĩria mwaka ũguo akanyita time yake akanyita nukta ciake akanyita seconds ciake akanyita minutes ciake akanyita hours ciake akanyita day yake akanyita night yake akanyita week yake akanyita months ciake akanyita year yake abagĩrĩria ciro. Somebody shout a better amen. Amen. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Somebody say amen. Amen. Dakinya matuine ni akora no gakora time ya kuhura ma stroke uguo gucera negera muraiko mweta nyoni erikana ni gore erikana tudimurio what is your experience yake gogona Penina eho where did you get the secret that you could worship God ona mucie kwina bara ona tumia mkanagirira you could worship God amidst of this trouble. And let me tell you muthuri una amenyete hitho otere yari na mundu gwitwa Hezekia tene gwitwara ni tigai gweterera maundu mangi mukiro ni atungatiri tigai gweterera nabii wirute guikoroka kwa ngoma we mwene miaka ni yaku ti ya kanitha na ni waku no nguguthika be assured ni hoi teri wetekera teri ogwite ndoya weteri ateweke ento huchirio haho tuko ne jiji we weteri na negicunjĩ gĩa tĩri kĩarũmirwo nĩgetha we ũmbwo na nĩkĩo tũgĩthika mũndũ tuga tĩri ũcokete to tĩri nĩ wĩtaga ũyũ ũngĩ ũcoke harĩa warutirwo ũkorora gwakũra ũgokarĩ ũiyũrie ngapu ĩno we ndũke rĩrĩa wakira na ithuĩ tũgoka tungatire tũkauga tĩri ũcoke kĩ na nĩngwĩtĩkia mũndũ wothe ũranjigua mũthenya kwa nĩ ũgacoka tĩri nĩ wĩ tĩri mũkũrũ mũno. Yes. Amen. Teri utari kanyamu ngiuma. Teri ũrĩkĩtie wĩra. Teri ũrĩkĩtie wĩra. Oh yes. Teri ono kĩhandwo kĩndũ ndũngĩkũra. Oh yes. No ti ũthiage kũu wĩ mũtunya mĩaka. Ũthiage wĩ teri wĩ na thumu. Teri wĩ prime. Teri fertile. Teri watunywo mĩaka 20. Kaire tutakau nyuma nako hakuhunjagia nako. Kangĩkuo mũthĩ gatunywo mĩaka 60. Andũ aingĩ nĩ atunya mĩaka no matiũĩ.
Andũ aingĩ maranyua ndawa matagĩrwo kora makenyua. Tondũ ũcio nĩguo mũbango warĩa mũru. Andũ aingĩ tũrari life ya thĩna tũtagĩrwo kora tũgĩthĩnĩka. Tondũ time itũ nĩ yoirwo. Na ngoma ingĩ igatuĩka njega harĩ we. Kwĩ ngoma ciĩtua friendly. Itigogo tunya biũ no nĩ mũrĩgayanaga. Koguo thĩinĩ wa mwaka mĩeri 12 8 nĩ ya ngoma, 4 nĩ yaku. 4 no yo gũkena, 8 nĩ ya ndwari na gũkuo na tũtanda na ambulance gũteng'era. 8 nĩ yao, nĩ ya ngigĩ na ciĩhuruta. Ciakũrĩ tũtigũgũtunya biũ, twagũtigĩria 2, 8 nĩ itũ na ciana. Nĩ haku akorwo ndũkũrega. Wetereire ngũregere? Haku. Haku. Shauri yako tu. Ona no mũnegotiate na ngoma gũtigĩria 2. Akĩoya 10. Hau eti hega. Basi ndage gũtigĩra 10 o 2. Ndage gũtigĩria ndakĩoya mwako na 11. Nĩ agũtigĩria wanu. Nĩ agũtigĩria wanu agũtigĩria 11. Ona nukta daroya. Achukui chochote. Asa wanyo iketigeria ngoma mieri 11 o wewe wanu. Ate dogwe katia. Ate dogwe katia wanyo ike. Ate dogwe katia. Tauga pio digo kuanengo tora muoyo. Dungate gaimombi wakwa digo kuanengo tora muoyo dage maweko makwera vera digo kuanengo tora muoyo dungate gaimombi wakwa digo kuanengo tora muoyo maweko mangai. I'm not negotiating. Wena negua mukuru ri miaka yakwa ni yake. Ya. Na gutire kiga giaku gigathikwo mbere yaku. Oh yes. Tenurarengirwo kuguru kurathikwo. Yes. No. Yes. Ndukate ndi mathiko ma ciĩga ciaku. Amen. In Jesus' name. I am not negotiating. Tukate ndi mathiko ma kĩga gĩaku. Yes. Amwe itu tutunyitwo tuiga ngio, angĩ tugatunywo higo, angĩ tugatunywo cienyo cia mani, angĩ nĩ atunye maitho, angĩ nĩ atunye uterus, angĩ nĩ atunye kĩ, angĩ nĩ atunye nyondo ĩmwe, no twanĩrĩrwo ũmũthĩ atĩ tũrathiĩ Shilo to redeem our year, to redeem our days, to redeem our months, to redeem our hours, to redeem our minutes, in the name of yes, in the name of Jesus Christ. Yes. Nĩarutire ũru mũthuri ũyũ. Mwaka nĩ wakwa. It's my year. Yes. Nowe nĩ aroka. Tarĩ wake. Akagaya nginya March akera kuma January nginya March nĩ itono. Inyuĩ ndahi mũkanjia April. Okay, ciĩhuruta tondũ hetwo ciana. Ũkorwo wagĩa family. Na ũnenehie family. Nĩwe ũkanengereria ngigĩ. Biblia kauga mĩaka yanyu ĩrĩa yoirwo. Nĩ kwĩyo yoirwo. Ti atĩ ndwarĩ wĩra. You were working. You were hustling. No wambataga up and down. You are crisscrossing. No mũhuko ndũrĩ kĩndũ. The bishop man niĩ ndionaga mbia ciakwa kũrĩa ithiaga. Ũmũthĩ nĩ wamenya kũrĩa ithiaga. Nĩ mwaka waku muoye. Tũgũthiĩ Shilo. Oh my. Nawe ndũrĩ wamenya hitho ya Elikana. Mwaka o mwaka. Na menye mũtugo ũcio nĩguo wahingũrire nda. Oh my. Ya Hana. Oh yes. Nĩguo wahingũrire nda ya Hana. Yes. Agĩcira ciana icio. Ithathatũ. Oh my. Iria ciothe ciarĩ ndunyane. Ngai akĩrestore mĩaka ya Hana. Yes. Iria tunyĩtwo maciara. Oh my. Iria tunyĩtwo imera. Oh my. Kana karĩa gaciaragĩrĩrwo karĩa kangĩ na ihenya mũno nĩ mĩaka 2. Oguo Hana tunyĩtwo 12 years. Akorwo aciarire after every 2 years. Mĩaka 12 ndĩarĩ ya Hana. Mĩaka 12 ndĩarĩ ya Hana. Yarĩ ya ngigĩ. Na ciĩhuruta. Na itono.
na ciana ciacio mĩaka ĩyo ndĩarĩ yahana ona hanini tokorwo wĩ haha oragia mũirĩtu akora nĩkĩ tiwe mũcongi tiwe mũru brother nĩ mĩaka yaku mĩtunyane ya kũhikania kĩmera gĩaku gĩako gĩa mũka kĩneagwo njangiri ĩgũtambure na nĩkĩo mũhiki ũcio kagaikara mwaka agakũrĩa biũ kĩmera gĩaku gĩa kũhika kĩneagwo mũkora ũgakũhũthĩra ũru mwaka mũgima kana ĩrĩ mũkora tu ugacoka ugacomoka ona ireko iria ũrerirwo nĩ cia maheni. Let me tell you, ireko iria ũrerirwo mũkũrũga mwaka nĩ boyfriend ati babe nyandĩkĩra ũrĩa wothe ũkwenda ngwĩkĩre mwaka ũyũ nĩ maheni. Ĩyo nĩ ngigi ndĩrĩ ũndũ ĩgwĩka kĩu nĩ gĩtono ũtũndũ gĩgwĩka no ũtunyanire mwaka waku ũtunyane mwaka waku ukore mwaka waku warĩkia kwambata Shiro na igongona oinamerere uhoe wambe wĩre Ngai I surrender ucoke uhoe mahoya mekuga ũũ ithe witũ ũrĩ igũrũ ndoka gũkũra mwaka wakwa ndambĩrĩria na nukta ciakwa cia mwaka ũyũ ithabu rĩacio nĩ ũciũĩ ndoka seconds cia mwaka ũyũ ithabu rĩacio nĩ ũciũĩ ndoka minutes cia mwaka ũyũ ithabu rĩa gũtirĩ ndagĩka yakwa ya gũkoma thibitarĩ in the name of Jesus gũtirĩ ndagĩka ya gũkorwo ngĩtumwo handũ in the name of Jesus gũtirĩ ndagĩka yakwa ya gũthũkũmĩra mandagĩtarĩ yes in the name of Jesus gũtirĩ ndagĩka ya gũthiĩ njera yes hatirĩ ndagĩka ya gũtahwo in the name of Jesus hatirĩ ndagĩka ya gũthithina tũhũ yes nĩ wega nĩ andũ acio maroka kĩgongona-inĩ rĩrĩ nĩ igongona rĩa mwaka ona korwo nĩ maruo ũraturia nĩguo wega ũkĩraruta igongona rĩaku we nĩwe ũĩ mĩaka ĩrĩa ũtete we nĩwe ũĩ mĩaka ĩrĩa ũtete we nĩwe ũĩ maruo marĩa wonete we nĩwe ũĩ 2018 warĩ mwaka waku na gũtirĩ kĩndũ ũranjigua we nĩwe ũĩ cia gũteng'era ũrĩa ũmenyerete ũyũ nĩ ũndũ wa mwanya mũno. This is a special offering. This is special, special,
Listen to me. Listen to me. Thank you. Mwaka. Hema ndo matatu weka kwenye likana. Na nemo mato mienda ya hana ikahikoka. Na shana kidama ku. Na gabu ya trili. Kutumia kwa shera na mungu kutumia na jeshera ni gani? Kwa shera ndio kutumia kutumia na. Hana ali mutumie. Yaka komina yeye. Ali nada yake. Yuda rafi otuko yoki. Oti hapa nejo. Oyu terafio. Okwaleke kwa dia. Nego tuduo. Ego tu, kaya diri tu dari siapa yang kau sayang? Ego tu itu. Mau kau mangga kuno mangga toga. Tidak ada mana orang yang tahu. Ego tu itu punya lo. Di mana tu dia ada? Yes. Oh, bukan orang yang kahika. Yes. When time comes. Kau kata kau tu itu apa? Yang lain tu. Nanti yang kau asal moga. Hisio. But there's something that is breaking. Kau yang tu batu tu kau melakukan ni koma. Kau yang tu batu tu kau melakukan dia. Lepas tu, ni orang tu dia melakukan. Atau tu esau, dia hidup itu ada orang. Akhir kurang kamu no, dia akan mikir lagi kau, akan mikir hasa, akan orang. Awak ni kapan? Kuih. Aku ambil tu orang tu. Asyik tu dah. Nama mana tu mana ibu saya nak pergi ke mutia mukor mana lagi. Ninaigwa au kwa kuyi watu mwana kama mwana wa mwana wakati tunyo miaka kile ndio sharo osha tunyo miaka na mwana wakati tunyo miaka na mtu baya sana ndio kwa dikire hapa kwa sababu ndio tunyo miaka yake ndio sharo amen kwa sababu ndio tunyo hii tani yake ndio ile ile jamaa amen kwa maana yako paka kila wewe ndio mwana kutaka na kile pea nikili kuwa kwa na hiyo kanwa pea nikili kuwa kwa kimekora kwa hiyo kanwa tunataka kwa kiria ekuria dahoya hatikage mundu kuragwo na kiria ndete amen ndacokera renge bea nyinge nguo ikoragwo na irio kanua yes tondu kuage kiria yendete hatikugia muhiki ona omwe ugukuraga hatikugia mundurume ona omwe wa gukuraga yes agutunya miaka yaku yes twambiriria na January 2019 yes hatire memenyi ya murimo egore abia shaku in the name of Jesus hatire memenyi ya thire yes ekore aito shaku in the name of Jesus gotire memenyi ekore athithino yaku yes in the name of Jesus gotiro no mwanyu okore one wendo yes hakuna atakayekufa kwa mapenzi yes in the name of Jesus merimo ya mumitoko de kumukora yes mugwe wago thirika miara hondo kumukora in the name of Jesus merimo ya mugwatani yote kumwabukiza yes muthira uri ugomenageria ndomiara ho ndokumukora in the name of Jesus muraika wage kuonde kurehe barathi area yaku yes the angel the rider of the dead will not locate your location in the name of Jesus the Holy Spirit of God will hide you oh yes I say we will hide you yes I say he will hide you yes your anointing this year will be too heavy for devil to dare yes oh your anointing this year yes will be too heavy for devil to dare yes hallelujah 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 amen hallelujah amen matomaku matiko igwa ripoti ya gukunina in the name of Jesus whatever you are going to hear will yes. build you oh, in yes. the name of Jesus kira gothe kuigwa ni gia gugwaka amen it won't be able to dismantle yes. you oh yes in the name of Jesus Christ kira magothe gikuge mbere yaku we ni uguge thutha ukieherie amen nawe etikira kurutira Ngai gongona ria mwaka o mwaka so I want you to pray now tikira ndaike mwe kana ne maru guturia kana kuhoya rungi kana ni walk walk di mbere ya Ngai mugwetere na kanwa gaku ndagika seconds mieri ukigwa kuruta iratu mbere ya Ngai uri unginyiha we shiro ukigwa ni gokana mburi sande ukigwa ni karehe ndurume ukigwa kana na ndegwa kiri ukigwa ni kuhe Ngai kia mwaka it's upon you have a walk remember ku walk remember kuturia marunturia
Aria waraigua ni ukurehe igongona ringi makirima ni ukurehete rehe. Aria maraigua no ukome thi wigaragarie koma. Redeem your ear. Konoga ona mwaka waku no gutuika waku wa ukura era Ngai mwaka uyu ndukuhana ucio ungi ndamba kutunyana miaka iria ndanatunywo ndametunyana ririkania Ngai tumawega turia waneka ririkania Ngai mihothi yaku ririkania Ngai cunje ciaku cia ikomi ririkania Ngai mieri yaku ya thina ririkania Ngai ririkania Ngai ririkania Ngai ngwatanĩro wanoka kũhinga wanehinga maithori wanarĩrĩra kĩgongona mbura yanakurĩra mĩnoga wananoga ririkania Ngai tu ririkania Ngai ũreni ũyũ haha ndagĩra mwaka wakwa ndũngĩreka nyone 2019 ĩtarĩ mwaka wakwa ndakũra mwaka wakwa Ngai ona niĩ nĩ ndakũra mwaka wakwa ndĩ mũthĩnjĩri Ngai wa kanitha ũyũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ wanengerire Ngai nĩ ndakũra mwaka wakwa 2019 ndakũra ndagĩka cia mwaka ũyũ ciothe ndakũra seconds ciakwa ciothe ndakũra nukta ciakwa ciothe tondũ nĩyo ithabu rĩacio ndakũra minute ciakwa ndakũra mboka points ciakwa ndaridim wegora wothe njĩkĩte. Amen. Tathikĩrĩria ngwarĩrie ta mũnabii rĩu nĩwe kũrĩra mwaka waku akono wakũroya guoko uga amen. Nĩwaigua ta wa ũtunyana kuri aria mararĩire mwaka waku 2018 matikũrĩ ũyũ. Amen. Biacara aria mararĩire 2018 mwaka ũyũ matikũrĩa. Arogi aria marogaga gwaku na kwanyu mwaka ũyũ matigũ succeed. Jesus Christ. Nĩ ũndũ wa maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie na kĩgongona gĩake kĩamũre ndatunyana mĩaka itũ kũrĩ arogi na ushirikina ndatunyana mathaa maitũ harĩ kũhara na poverty ndatunyana ndagĩka citũ harĩ frustration na disappointment ndatunyana second citũ harĩ ruo na mĩnyamaro ndagĩka ciothe iria iramũrĩtwo cicitũ cia koigua ruo mwaka ũyũ ndacitunyana tũtikũroigua mathaa mothe marĩa dedicated me maku magũthiĩ njera mwaka ũyũ twamatunyana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mathaa maku marĩa marabakĩtwo me mathibitarĩ ndamatunyana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ declare recovery restoration recovery restoration in the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh yes. May you recover. Amen. May you be restored. Amen. Joel chapter 2 verse number 25. And I will restore. Yes. Atĩra nĩngariha mĩaka yaku. Oh yes. Ĩrĩa yarĩirwo nĩ ndahi na itono na ngigĩ na ciana cia ciĩhuruta. Thiĩi mũrikave. Kana nĩ mĩaka 10 kana nĩ mĩaka 20. Go and recover in a very high speed. Recover it. Yes. My prophecy for new year. Yes. This is my year of establishment. Yes. And recovery. Oh yes. Establishment and recovery. And recovery. Yes. And we are becoming established in a very high speed. With no delay. With no delay. Hallelujah. In the name of Jesus.
credit aridimaga kä bonga point må ndå angä agana ciatä tondå athimå irio rahå rä tarora mawega marä a å rä kä te å ridim bonga point ciaku nako ndå rä wega wä kä te wanjia gwä ka rä u wetha å karidimaga bonga point må thenya wa å ru ä tiguo andå arä a mathiä supermarket ithe matithiana kandi ä gekä rwo point å ngenda gwä ka shopping ta å gå ra na kandi point icio tanjia gwä ka maå ndå mega rä u tatungata ngai utekwä ng'ona tekerera rä u mwaka å yå serving God more than ever more than ever and I'm assuring you this is your year of establishment aikono wakura mwaka rä u woye nĩ waku Amen. Amen. I take it. Take your ear now. I take it now. Command it. I receive it. Command your ear now. I receive it. Command it. I command blessings. Command your ear. Command establishment in my Command your ear now. I command establishment. I command wealth. I command good health in the name of Jesus. Command your ear. Yes. Tera mwaka atiriri. Mwaka komanda gwa atiriri 2019 tana kiria wina kio giakwa. You have to obey. Yeah, that's how you command your ear. You have to release my blessings. Sabirani na January o jamere In the January. name of Release. February release. March Obey release. the voice Command of your ear. Command. Yes. Command. Ira mwaka orekia indo ciaku. Release my wealth. Orekia visa yaku. my promotion. Orekia muthuri waku. Orekia mutumia waku. Ira mwaka ni ndirahikania. Nindiraciara. Nindirona wira. Nindirajia kambuni. Nindirahingura wira. Release my anointing. Nindirandikwo wira. Release in the name of Nikwanjia ministry. Nikutungata ngai nikoina. Command your ear. Achilia mwaka wangu, achilia baraka zangu. Achilia ushindi katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Command your ear. You have to obey the voice of the Lord in the name of Jesus. You have to release everything that belongs to me. Every promotion in the name of Jesus Christ. Just command your ear. Mighty name. Command. Command. Amen. Amen. My victory. Release my blessings. Release my sanction. Release my divine everything. I will make it in the name of Jesus. Every man, every blessing you have. And cancel every element of death. Omirati mwaka oyo. Igogona riri wareho haha ni andu aya. Wareho haha ni etikia ya Shiro. Ino ni ngoima marutira Jehova angi ni ndegwa. Angi ni mutu muhinyu angi ni ndirahugi. O mundu akana kirauma nakio. Abata Shiro. Ainamirira na hoya na aruta igogona. Jehova he andu aya miaka yao. Macokeria miaka yao. Atha iguru ri maetikire. Atha thi metikire. Areria tiri umetikire. Umetikire kumahe maciaro no ndukamete. Reke andu aya makugocithie. Amuti aria akuo makugocaga. Ona ti aria mathiaga okiri-ini. Wewe Ngai wa aria me muoyo. Sustain andu aya. Maintain andu aya. Maige na riri. Maige na hinya. Tukareke energy yao yurire. Tukareke thithino yao yurire. Tukareke hinya wa mwiri yurire. Mamenyerere na ũgima wa mwiri. Mamenyerere na irugamo ciao. Mwaka ũyũ mwathani. Mamenyerere. Ngai nĩ ndamahotha kĩondo-inĩ gĩaku. We wamarehire ndĩmarĩithagie na ni ndamaneana kũrĩ we o kĩondo-inĩ gĩaku ndĩmarĩithagie tu marĩ aku Ngai na we ũkamandehagĩra marĩ agima na mena indo na mena gĩkeno twarĩkanĩra nawe Ngai atĩ andũ aya nĩwe ũkũrora nĩ ũndũ mũruti wa wĩra we nĩwe ũkwĩrĩithĩria ndagũthaitha ũmarore ndagũthaitha ũmarathime rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Muoyo Mũtheru. Amen. Amen.